Nĩ rũĩ rũthereraga kaunti-inĩ ya Kirinyaga rũkoragwo rũhakanĩtie Kirinyaga ya gatagatĩ na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Ngumo ya rũĩ rũrũ gĩtherema na njĩra nene, amu ũrĩmi wa mũcere ũkĩgwetwo rũĩ rũrũ rũtitigagwo thutha, kuona nĩruo aikari a Mwea mahũthagĩra gũtabania ũrĩmi ũyũ. Rũĩ rũrũ mũkona rwa Thiba nĩruo rũgayanĩtie Gĩcũgũ na Ndia, na mũno mũno rũĩ rũrũ noruo rũrĩmaga Mwea mũcere. Koguo ũcio nĩ wega wa rũĩ rũrĩkũ? Rũĩ rũrũ nĩruo rũrĩmaga mũcere thĩinĩ wa Mwea, na nĩruo rũtegagwo rũgatũhe mũcere. Koguo nĩ rũĩ rwega, tondũ nĩ rũĩ rũtũteithagia, tondũ Thiba ĩngĩaga tũtingĩona mũcere Mwea. Aikari kuma nĩmaganĩte rũĩ rũrũ makiuga nĩ rũmateithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũmahe maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ o hamwe na ma gũtabania ũrĩmi wa irio ngũrani ta mĩciri na nyanya, makiria kuona matũũra mamwe kuma mwena ũcio makoragwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa kumana na wagi wa mbura ya kũigana. Niĩ rũĩ rwa Thiba nĩ njũĩ nĩ rũtũteithagia na akorwo nĩ gũkũria indo, ta rĩu he kanaro ĩna gũkũ mwena wa Kĩanda nĩ ekũragia mĩcere, ĩgakũria andũ makahanda kĩndũ ta nyanya, mbembe cia mĩkohoro na horticulture ciothe, na nĩ teithĩtie andũ mũno. Reke njuge kuma Thiba yambĩrĩria andũ a Mwea ona nĩ matuĩkire developed, tondũ tene gwatũraga kũmenetwo Mwea nĩ kũndũ riũa-inĩ, no Thiba nĩ ĩteithĩtie andũ a Mwea mũno. Nĩ rũĩ rũrerĩkana atĩ ona thengia gũkorwo na ũguni, oho rũtiagĩte mathĩna maruo makiria rĩrĩa kwaura mbura nene ta ihinda rĩrĩ, amu rũĩ rũrũ rũihũraga na gũcũngĩrĩra andũ gũkuo nĩ mũihũro wa maĩ, na oho mũihũro ũyũ ũgacũngĩrĩra mĩgũnda gũthũkanga hamwe na mĩmera. Nĩ rũtwĩkĩraga wasiwasi mũno hĩndĩ ĩrĩa rũiyũra, nĩ ũndũ wa rũiyũra no kinya rũtware mũndũ kũndũ gũkũ. Ta rĩu nĩ mũigĩte nĩ rũratwarire mwana wa thukuru, kwĩna andũ mangĩ mararutirwo na gũkũ mwena wa Gĩcũgũ o matwarĩtwo nĩ rũĩ rũrũ. Rĩu rũĩ rũrũ nĩ rũtwĩkĩraga wasiwasi, nĩ ũndũ ona ciana citũ kwanja ta rĩu acai gũkũ mũciĩ itarathoma nĩ ciebithaga aciari igoka kwĩthambĩra kũndũ gũkũ. Rĩu nĩkĩo tũkorwo twĩna wasiwasi mũnene mũno na thĩna mũnene mũno. Ũngĩbotekeka rũĩ rũrũ rũgĩa na mĩtaro mĩnene kana gwĩkĩrwo branches nyingĩ, maĩ makoneka gwa kunĩra, no tũkene mũno na ndamu ĩrĩa itũ na yethire, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo maĩ mĩiyũrĩte ũguo, maĩ matingĩũka na ũritũ mũnene, tondũ nĩmegũkorwo mamwe maringĩra ndamu-inĩ, arĩa mangĩ magĩikũrũkaga maĩ acio makagĩa na ndũĩ, makagĩa na ũndũ ũcio wa kũnyibia borimu. No rĩu borimu ya maĩ nĩ makoretwo me mĩingĩ mũno, rũĩ rũrũ na nginya rũkathiagĩra rũtere, ona andũ nginya rĩu mamaku. Aikari aya maugĩte ona thengia hathara ya rũĩ rũrũ mawega maruo nĩmo maingĩ, na koguo matingĩrira gũikara hakuhĩ na rũĩ rũrũ amu nĩ makoretwo makiona umithio. Ngiribotera Ngoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.